Icera-inĩ ritũ njũĩ itiganĩte mwena wa Gatũndũ tũranyitwo ũgeni nĩ ũmagaru wa ihumo cia maĩ mwena ũyũ, thĩna mũnene ũgĩcũngĩrĩria aikari kuma ng'ongo na ng'ongo gwetha maĩ. Rũĩ-inĩ rwa Mũiria tũratũngana na Francis Kũng'ũ ũrĩa ũtumĩte thabarĩ ya kilomita 4 kuma itũra rĩa Handege gwetha maĩ, wagi wamo mĩciĩ-inĩ akiuga nĩ ũcũngĩrĩirie thĩna mũnene, na rĩu arabanga ũrĩa kwendia mahiũ make thutha wa kũremwo kũmaramata. Ngai angĩra kũrehe mbura ndiũ ũrĩa gũgũthiĩ tũgũkinya ng'ombe icio ndiũ tũgũciheke, tũgũkinya thara, marigũ, mĩramba irĩte ikanina yothe. Ndagĩka nini tu thutha wa Kũng'ũ na andũ angĩ gũtaha maĩ rũĩ-inĩ rũrũ, Joyce Njeri wa Njũgũ na agĩkinyia na mũtũngi, ĩndĩ akahũndũka na mũciĩ atarĩ maĩ thutha wa rũĩ rũrũ kũhana munju mũtheri gũtigara. Ngĩhoya ihoya hoe thirikari na hoya andũ aya nene biũ marĩ ũhoro-inĩ wa maĩ matũhe maĩ tu, ona makorwo nĩ makũnyua na noho tũngĩkĩrĩmĩra tondũ twĩna mĩgũnda nginya tũngĩrĩma, rĩu ona tũtirĩmaga kĩndũ. Njeri atarĩirie atĩ mĩciĩ-inĩ ti gũtheke amu matikoretwo makĩamũkĩra maĩ kuma kambuni ya ũtambia wa maĩ ya Gatũndũ, wagi wamo ũkĩmacũngĩrĩria kũgerera mathĩna maingĩ ta kũgũa gwa ikĩro cia ũtheru. Kilomita nini kuma rũĩ-inĩ rũrũ tũgacera itũra-inĩ rĩa Itũrũ, na gũkũ tũgakora aikari no gũkũngũiya thutha wa huhĩrio ya maĩ ma mũberethi wa Karĩmĩnũ gũtuĩka anja ya nyota yao ya ihinda iraya. Aikari makiuga gĩkĩ nĩ gĩthima kĩa Ngai na gĩũkĩte o rĩrĩ wagi wa maĩ itũra-inĩ rĩrĩ wĩhĩrĩirie makĩria. Gĩkĩ nĩ Ngai ũratũtuthũrĩire gĩthima tondũ tũrathĩnĩte mũno, tũtironaga gwa gũtaha maĩ, twathiĩ njũĩ-inĩ ciahũire moyagwo magaitwo magatherera na bara, koguo matirĩ mũndũ mateithaga. Ithuĩ hihĩrie no rĩ nĩ ratũteithia nĩ tondũ mũndũ wothe nĩ mũhũnu nĩ maĩ. Rĩu tũrahoya thirikari tafadhali ũtũteithie nĩgetha tũhote kũrĩma tondũ twaga maĩ rĩu ng'aragu nĩyoka bũrũri-inĩ witũ. Nĩ thĩna ũrerĩkana kuongerera gĩko mĩciĩ-inĩ, atumia gũkũ makiuga arũme nĩ magire bata wao thutha wa kũremwo nĩ gwĩthamba mahinda kwa mahinda. Ona kũhana ũguo gĩko kĩa aikari gũtuthũra mũberethi wa maĩ ma Karĩmĩnũ nĩ gĩkũmithĩtio nĩ arũgamĩrĩri a ũheani wa maĩ Gatũndũ. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya ũtambia wa maĩ Gatũndũ Patrick Mwangi akĩhoya aikari gũkirĩrĩria na gweterera thirikari ĩrĩkie mũbango wa kũmatambĩria maĩ. Ũhoro wa mame kũbatara gũtũmĩra maĩ na ũbacĩrĩri mũingĩ mũno tondũ kũmwe kũrĩa tũraheanaga ta maita merĩ thĩinĩ wa wiki nĩ tũrarũgĩrĩra nginya tũkamahe rita rĩmwe thĩinĩ wa wiki. Thĩna wa maĩ Gatũndũ ũtuĩkĩte kĩronda kĩa ndĩra, aikari a itũra rĩa Itũrũ makiuga no nginya manyotorwo nĩ gĩthima gĩkĩ nginyagia thirikari matambĩrie maĩ mĩciĩ-inĩ yao. Kuma gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatũndũ ya mũhuro kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Mathiũ Ndũng'ũ.